Rĩu ndĩrenda ũcokanĩrie mao mako maku wega ũguo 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 ndĩrenda ũharĩrie wega ũraga kuoya moko si umenyoa makwapa ninini nduoe moko kama hujanyoa najua utakuwa na shida si umenyoa vizuri. Let us welcome man of God Reverend Moreni as he is of us with the word of God today. Tumkaribishe kwa makofi mazuri anapokuja kutuletea neno katika jina la Yesu. Let us celebrate man of God anapokuja kutuletea neno. Haya. Wow! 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 Igwe! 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 Wapi shakwe na vigeregere kwa Bwana? Amen. Kama na kama tumebaki tumesimama, I would pray to God to use me as a vessel and to help me to be satisfied to leave the glory untouched. Rogoshoro uruo the daho ya mukoro mwaruriria ngai. De dugata hobo ya awa ndikire onete theine wakwa nyungu ya riumba amihokere uhonokio ngaukinye itura hari mudo inete turugamite oroguo kiuga as the deer panteth for the water so my soul longeth after thee you alone my heart's desire and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desire and I long to worship you. Spirit of the living God, take control of this moment that you have given us to hear from on high. Open our minds to become open and our hearts receptive for your glorious word. Twanono kihuthira githinjiro giki kuguna matu na ngoro ciaria mari wiguano nawe. Tikira guthengia undu wothe ungitonya thiini wa ngoro yakwa ungikorwo rehetwo ni mwitiyo ndaguthaitha muthinjiri munene. Tikira kuhe ngoro ya kunyiha nigetha thinje uria ukwenda thinje itegutiga ngai thiini wa rua na itegutiga any stone untouched. Ndeithia kwaga kunira kanua ithigi ngiaria uria roho ekwendaga njuge. Tikira gutuka kiambiria gitagati-ini ona kirikiro tugucokerie ngatho. Twanona ukirugama na ithuĩ gatagatĩ ga kĩhuhũkanio kĩnene na gũkerwo andũ acio Ngai nĩ amokĩra. Tĩkĩra kwerũha kĩrĩkanĩro kĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Reke Roho Mũtheru Ngai atuĩke kĩambĩrĩria gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro tũgũcokerie ngatho. Ndũmangĩhonera haha, ndũmangĩtongera haha, ndũmangĩcokera muoyo haha. Tamaka we nowe ũkũgocwo. Na tondũ gĩkĩro gĩa tha nĩkĩo gĩkĩro kĩnene gĩa gũtuĩka ithe wa mũndũ. Mercy is the principal attribute of fatherhood. Show us your face of mercy and clemency, that by the end of this service, glory, honor, and excellence shall be yours and yours alone. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we pray. Amen. Bring your hands together and appreciate God. You may have your seats, and God bless you so much. Hiya. Jitago Reverend Murithi na nikugathiriria wega wa Ngai ni undu wa kuheka nyaga gutungata ndi muhonoku rucinirwo muthe na nikugatha Ngai tondu makiria kuhonoka
ni ajehokeire maguta matangeitwo na akajehokera uhonokia uhonokio utangicokanwo uhonokio waku ugathira riria thakame ya muru wa ngai ikoneka yumite tiri-ini ihambite na mutharaba icoke nguraro-ini no koro thakame ya Jesu riria yumite tiri-ini ikahamba uguo ta ndogo igacoka nguraro-ini ciake. As long as ithini wa tiri uyu we wi murathime and you are a candidate of blessings and greatness coming next year in Jesus name. Na ndireigua ta ngwaria muno ngai andeithie njaria na ndagika nini muno tondu twina kihunjio kinene tonight na ningwenda gutambura Reverend Ben tondu kanitha uyu ningina ritwa riega koro wawitire GKM nigetha witwo gathungu waka mau ministry nigetha kanitha wagwetwo ukaganwo nono wathengire ritwa riaku gikira ria Jesu nigetha ona tungirigwo nuwe hokeiro wira uyu ngai witu akagocwo thiini waguo ugai ndungata ino irorathimwo na nikenete. Because the church has been built on the comfort of the scripture. They are kept to the inner prophecy. To the prophecy, Nerevena, to the Dogetuiria Mona Fioria Kuga, Nanivera Mono, it is a pillar of ministry. No, no, Remon, a good challenge, Uriana B. Oiga, to the Otakuga Nikai Oiga. No, it cannot Kira Kera, Nikarida Waketo, the inner Mureidi, Namode Jerigai. Todo mona fi akiruga mahaha raini ya kiuri nai contrary d every mukwo hari akona oige kiria ona matiri ndu mwega monaga monaga oro uru na no wega meka guthambia kanitha but the greatest tragedy ni todo riria mona uru mationaga wega they have been blinded by judgment never to see anything glorious nikyo mudu mweta go Isaiah ndario gwo ngihaririria kyo kya umuthi which will be very short. Kireto do good and finish strong. Iramo dosio ke do good. You will finish strong. Ikawega. Ni ukarite wina uhoti. Hare gathurika mwe kari na wega wa ngai. Na gakire oro kega getago Isaia. Gagitumwo gakere mundu itago Hezekia ni egukua. Na tondike nda akuganwo muno rwongoro akwao. Gathiaga gakagirira nguo njira. Nigetha gakinye ndumiriri nigetha gakere muthuri ucio weto Hezekia ni egukua na githia gitwara ndumiriri na ni wega to ndumiriri yo yari ya ngai but now ngai ni funny tondu mundu gwito Isaia atwarire ndumiriri ngai amuhe no ndamenyaga ucio atumwo kuri we ni hari handu macemanagia na ngai koguo Hezekia atumanirwo agitia mugambo wa ndungata no thiini wa nyumba yake ni hari na kigongona so he just stand around. And he knelt down and did a supplication to God. Na kiraga hi oke honokia do atumanite. Dukae gutumana ma oke nina. Ririkana kaundu kega daneka. Ira mundu ucio ki do good. God will remember you. Ririkana kaundu kega daneka. Ujitikirie dura dure muoyo. Ririkana kaundu oe Isaia toi. Ririkana kaundu oe my wife atoi. Ririkana kaundu oe muthuri wakwa toi. Ririkana kaundu oe athamaki bururi matoi. Ririkana kaundu oe ngai Reverend Benia toi. Ririkana kaundu oe Reverend Murithia toi. Ririkana kaundu oe tondu hari handu tucemanagia nawe. Kera ngai ni kuri muhianana wetagwo Nehushitani. Uria wacurite the bronze serpent. Na riria mako mathirire na mirimo ya nyoka yathira. Andu magitua muhianana ucio wa the bronze serpent ati niguo ngai yao. But the glory had departed. Magetigiro kinyokaine meroreire nyoka ciathirire na nyoka yari ya kuhonia ndu murimo wa nyoka riu mirimo ya nyoka yathira matigiro marorete haria Hezekia agithia kimomora giothe na agigite akira ngai ni ndacokirie riri waku riria wathiete na nyoka koguo ni undu wa muthi nyongera 15 years Hezekia Isaia agithie njira akorio ni ndumiriri coka o hau aganirwo uthiwire muthuri ucio ni egutura muoyo. Gaya kira erija ni na ndu ngiri mugwanja mataina mireire bari kana makamumumunya ni joy this generation that God has given to JCM ministry irrespective of what people may think we have thousands of people who pay allegiance to God biria waigwa uhigikite no tari mwega ririkanaga ngai ni oi maundu ngiri mugwanja wikite
Make to ma pio agago kira to tana tani the page of 2024. Era mo dosiore ge umuire. May God remove every carry over in this crossover. Chokero muire, may God eliminate every carry over in this crossover. Gayaroreka totiga kuwe oduono oriku. And I beseech you, brethren, by the mercies of God, doka okuwa bitterness, degato maona ni othigua gai. Thie na goro the ruta ya Kristo, na takwela mario karia ni maga kutea, because they will see the image of the Father. Let me surprise you today. Gaya kiopa igoro nadhi, ni hario dewe kire. Akiopa shuwe no, emaratadhi na eteri na emete na e takataka. Oigile lete ya bi. Akiopa metete no, oigile lete ya bi. Akioba irema iria shiagoteyo, God said let there be. Akioba Joe na Maria mari hamanene, gayo yaga let there be. No riria gayo akinyire kuba mudu, oigile let us create. Now food for thought. Hederia gayo oigile kugie, ido icio ciagire itiahutirio ni gayo. No mudu ni ahutirio ni gayo. Na kiria kiahutio ni mudu ni gitigaga na fingerprint. Kogwo ngirora ngombe ni fingerprint ya gayo. Gari tire fingerprint ya gayo na ni njega. Utoka dole fingerprint ya gaina ni mwega mono hoto matutugate. Nok modo. Ahutio ni gai. Lerea gai yobaga. Ni atingaga fingerprint. Korone marua. No merome na kiara na mena kirole. Marua maothe mena fingerprint. Madeka ohaha igoro. If undelivered, return back to the sender. Modo wothe otana delivu. Notana kinyahare gai yaramutu mete agatweke. Muraika wa Ngai arokugira agucokie riko wekwa face lift wade kori akeri utumwo na ritariri ni wakinya kuri atadi arenda ogathie mwana ni Ngai arogocho. For those of us who never became what God ordained us to be, I'm telling you, brothers and sisters, by the mercies of God, ate todo kuona mwina guraro cia Kristo na ciara cia Ngai uria wa mumbire haria uiketio ni ruo na thina na resentment. Gai dagato manavene akarehe. Todo ni mwe iwa agithima. Ni adhia ginya muriko wakyo. Na agakuruta arehe na kinyita kia uru. So eliminate bitterness. Eliminate strife. And may you have joy. Do good to each other. Ogie na stecha. Na kiruwa matakea Kristo. And I assure you, soon before you realize it, you are going to become what God ordained you to become in Jesus' name. Let's appreciate God for that. Ndegwe da kuthimati koine because of time. I don't have the luxury of time. Na gari yohoro wa finishing strong. De Kenya bego makie goire ati tukiharagiririo Luka inyanya verse number 1 to 3. Goire ti adu othe mekuruga 2024. Todo mwaka wa shukuru wareka ti adu othe mathi akirathi kiu kingi. Hidiri awane kora we na roho wetagwa stagnation. Roho wa delay. Roho wa setback. Roho wa rejection. Riria we korera ni uratere that rastia ya haneno. O tukiruga magana tukaina tukiruga gia mwaka. Tukiugaga mwaka huu mwaka wa Bwana. No karuga no kahana oria last year hanaga. Igakorwo in the difficulties. Koguo kirathi kire urari no kiracokerire. Koguo kuri andu matekurwa kirathi kira kingi. No ni ndirahoya Ngai. Oria twagire na CBC. Ate mundu athi high school ari primary. Na Ngai eyu ndufani. Ate mundu ima 6 ari magafai. Hadu wa hodhye 67, agadhye junior high. Na hariyo primary yao. Ngai arotuma ore oro hau ore, uhota nereho, nogo sheruho. Aya, jirete kuona mudhuri omwe. Let me, nyenda kuthi la gerekano. Jirete kuona mudhuri omwe. Ayo na kanyamu. Na no kanyamu kega. Na Ngai amuhe kedu. Kegi, na... Daho ya Ngai amuhe, ido. Noto ido tu, amuhe ido na reetua. Reto arege kodo ido itageka. Ai kodo gevi hado roga meohuo. Orie na dorehe. Weino keo tarehete. Orio nena niye nebazu ye. Umagara ne goreha. Yani ona emu uko modeli. Kogo ona do magi okora. Mago tunye gari na bia na adhimo. Ogo hana we ubere mahuti ipere na adhuda. Umere bere ado. Oko eo vuti na gari na orie nonywe. Neto doa reto arege kama odo ido itageka. May God give you that. Nega na mmodo idega na idega. Kisho nejega. But they not great dignity. So may God make you rich. Nega that goroshi anyushi hare Ngai.
na mihuko anyu ihure mbia na meciria magie ugi Jesu ndaikaraga wareti ati watokania kuraranja kono ihurie Jesu ngoro na wina kanyamu muhuko withine wa chopa ugithikaniza wito wanyire ugage Jesu ni ngai na wara ndikiri kahonoka this is the gospel tugetekere thina prosperity na tukanagio damwira may you prosper kiu ni kirekanio kia ngai wito may you prosper more no mutigetekere indo icio mukuheo cikoya riri wa baba tondu ticio ciatumite baba twethe muthuri umwe koya ngari ari na Mercedes S600 na oimete thika akuhete nyina kimuruta thibitari te kugweta haha ale mete guthondekwo ni tondu wa thina wa breathing system respiratory issues gicia kumutwara thibitari wa Nairobi agakani na riria acomokire tondu ngai ni akenda gukuririkania he is in control tondu ona tungithie gwakwa uthiage mbere ungithie as far as gate ini hau ujeterere getha njuke getha njuge uhingurirwo ona gwakwa nyumba tungithie gutonya we ni ni ugeterera donye tondu nginya kwina ngui ta kui na thitima ndu imundagirio ha thino ni ya ngai ni wakirie thitima na tukima ni wokaria horie tugaticwo ni maundu ngai ni oihara tukoimirira so that day muthurisha gicomoka na ngari njega muno mungu muraihu muno S600 formatic na jite farafara agikorwo we ndoi ngai muno na nyina egitigia thutha akomete agitirira na matingigura oxygen ngari-ini makahingura gicicio akahurwo ni heho makahinga gicicio kagariera magekira air conditioner ni undu wa mai mai si magatonya githuri mahuri magatuka flooded akana ta muri na covid akiaga undu angikane no hoti no ngai endaga kumuhonia o shoki dogo riwe hau thutha hayuka kanda yari na nduthi ndiari nginya marugwa nginya insurance ndiari na ndiari na igoti no gavesti ka yero yukite gerete mwena kwanja nduthi yo yari beni kukuru kwa mbere kwagerete haha na kungi haha ku no ugene tukutuk no ugene ngari iho fani yuka gerete service lane na o magerete service lane ndiri ayathire ko batiki mundu wari na ngari ndungu ngithi ko batiki akiro we toa kwa barabara na kimuthindikania mundu wa nduthi ni kumaka tondu ramenya no agirwo any time na he mundu ungikugambira ona ta kuhutitie wigu uhane ta thimu ya Nokia uhinyita rototia ukahurukio ni mwathani yaga ba tu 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 lu ikimaka ikimaka muno kyo ni sorry na mundu ina thina ta mundu othe ginya dadi na chief ngai arore ka mugetwo mutari na mwitio nikirikanio kya ngai witu mugaka manje bana mwature mukagura ngari ni tigatoro ni ageni na mutikaheo ngari muri akuru ati mutirona fara mukaheo muri anini mugatheria na mugathie thika menya kuri na ngai murugamaga nake ndukaheo nyumba ya gorofa wina arthritis ati uiguage andu angi merugongo ugecira ni kwa ngai na ni gwaku ngai egukuhe riu wina uhoti wa kuhamba nigetha ngai witu akagocerwo kuo na mutugo mwaganu muno wi mundu munini ta handu hangi ndiragerete twi na bazu Reverend Ben haitugecagi muthenya wa ira tutengerete ati riu ngoragwo ndiho gwitu gatanga haria ndageraga ndina nguo imwe mwiri wothe no nguo imwe ndukare kumiaka ria ina iguru kana thi kana thiini yari o nguo imwe ta iria ya mwathani ndengerete maguru matheri ngithie cukuru ndageraga ho mami agithie gutua kahua madamu cuthiria gitengerani hamwe naniä gutari kindu gitutengeretie ngera ngai haha no ngagera ndina riri wa baba na ndigakwä itonete wega wa ngai witå riu nä åru mono ningä oho ngagera riu ningä kä hå ra maguta utigete ngari nyumba rimu tengerane tio guo umwe ne bia arahura maguta ni getha mathira thire cholesterol uri ungi atengerane kwaga to shaitani wa muguruki ni gweda mu finish strong era mudu cio ke you must purpose to finish strong ni uru muno ko e muhotu we na thena uthi gweda getari akwandikire white meat na red meat na blue na gray meat nyama cia marangi mothe uthi wandikire ho ati higo ini ngoku thamaki ngombe hari hatonekanaga handu andikiro kiero na gitithiraga ni kani ate one kireho ako kabukito agiuka kuma githinjiro ukandikiro icio tara afodi ukera ngai mandike afodi riri ugathi utonge wathi kwa ndagitari hikuria maitho akuroro oguo kahinya rwala akuroga be kaba akura kuma umuthi ndukana ria thamaki ndukana ria oriri wa afodi nitabakona ngoma kireyo wa afodi akuhikira nitaukite guku gucumikio ndera ngai muka finish strong na mutikana hingirwo kindu mukiafodi mutikana hingirwo kindu mukiafodi
ukahingira ukero tunyuage thabai wagithaka wandikirwa thabai niguo rinyuaga nie kwira ngai witu rera tutare ne twakirereirie no tutiete to nigetha tuherithio tutiete to nigetha tuturio ngoro damwira ara mahingirwo na hinyo ria ngai ahete na maguta mari ahete ne damuhingorera kiria muhingirwo angikoro nikigocithagia mumbi wakio Aki koro ni kigoci na gya muheani wakio kiriaga imwe na ngatho Shaitani enda kumutanga ni athie ndoro-ini ombe twake twa ndoro ta rumi aria ngetugiage aya mombe to ni muhiano wa ngai takana mahutie ni baba mura ni arogocho muthuri ucio agicomoka ngai andeithie ndiko imeja ore ngwenda kuga na to de pastor ake ndi horerere kururia kihorere uguo na muhoere jaria kahora takano ni munini Wakano ni munene. Muthuri ucio na ngari yake athiete na ndoi ngai. Gwende na hariri madeko makwa Luke chapter 8 verse number 1. Kuthoma basi gere dikikarethi. Adoi aduthi mahetuka magithie. Muthuri ni amarumire muno. No, mena hero vito matirikinya na helmet. Marahurwo ni heo na matirakorora na meja. No aria ake methini marathi maturitwo ni mwiri. Mahingiritwo ngari ini. Ngari ya milioni ta 40 oguo riria makinyire haria engine na to ngai ni aninaga mwitio to kwiragwo Jehova ni athuire mwitio wa aria tii magikora nake he ungi munene kumukira witagwo rise koguo mwana nchi akapatana na mwenye nchi riu acemania nake tondu thamaki ndurugama naguo naguo akirwo mukae kando mwenye nchi ako aria si area ako aria Kora thuri mehe matathekaga mahana njanja haria mahana ta hekiru kimakomeire tareri kurorete kinyo kaligo ndiki kiramurakaria kamahitandirie na umundu murakarubio hana kihiga magikyo haria mbere uhoti wa mundu ucio gituo tuhu aikarite hau mwena enda ngari na mami murwaru where every breath is a bargain akirite hau mwena nduthio iria giuka oikinaga dasi Tadu mwena ngai no mugakinya. Ni tondu kuria muthiaga gutigakinya mbere ya mwene. Ona tugonyokete tugathie twengete oguo na no tugatonya. Ngai itara tuiguratha. Akinya hawa githi kuhetuka ni onire ngari iria mbere akiigua guoya. Agicia kugera mwena uyu ungi. Agikora ngari ni ahingurwo mirango. Uria wari ngari ni ria ndungu oimire agituria maru. Kimwa ndaguthaitha. Ni nguhitiirie ndakwira uru. No dikorika na kwina muthenya ukiwa kuonana. Ipo siku ya kuonana. Maana jinsi haya maisha ni foleni na kila siku tuasonga. Kimwada guthaitha brother. Wetikira unyite shushu ukuire. Tondu nduthi ni hetukaga ria jamu ya neneha. Ona kodiri ihenya. Ngai aroreka mugacaini thini wa thina. Mutikano ime thina ine mutonge. Muikare thina ine. Mutongere thina ine. Mucabithie thina. Mucoke mutoke muri andu mena hadafu that way nimukaheanaga indo cianyu muteguturuo to nimukaga ni baba uhete na no acigire reke ndimu na ituke kigongona yani muthuri we na maundu make ndonia mukoro wake arutuo cucu kade ke muigirira haha ta mwana kwanja kira niti kuguruhana kuguruhaha mundu anduthi cucu aikarire itangi arorete na thutha anyite to ni ndereba wa anduthi agikimunyita njohero ogwo takana gakwito na ngoi agithie nake na tondu nduthi ndiri jamu Kwagire na kiundu nigetha jamu wigie akimukua akimukinya wagakani akinya wagakani akiruta showe thimu ikihurwa kineyano magikinya kuo ri mukuru uria ari mwega tahoya ngai witu o hari ori you must shine mutigature thina ini no mukoima thina ini tikura tinyomboka hinga tinigetha urogire dirisa tanyomba ihota ikaraga thika itarihaga kanda ihota ikaraga nayo igathie gicagi yari singo igiri na thina yari na murango Ngai agĩteithia tũkaraga nake hau next single room athiĩ kwao gĩthumo akĩndigĩra yake na yakwa ngĩgĩa na double room through thĩna na tondũ yarĩ na mũrango wa thĩinĩ no ũkombore ci double ndakomborete single nake single mahinga athiĩ gĩcagi yani ngĩtigwo na nyũmba igĩrĩ kũra ndiro ndiokire kĩhinga yakwa ngĩgera mũrango wa thĩinĩ ngĩthiĩ gwa kanda ĩno ĩrĩhaga twacemanagia nake ngiuma na gũtirĩ ũndũ mũnene angĩka tondũ ĩno ndangĩhinga nĩ hingũre Rĩu thĩna watũmire ngĩe na nyũmba ya double. Rĩu ndararaga gwakwa ngathiĩ sitting kwa neighbor. Nginya rĩrĩa ngai andirikanire.
inye murutaga indo cianyu andu angi mari mu matigagira ithaku cianyu ngai ni akareka mugatigirwo ni angi tondu tiri ndu rikimenyano ngai ni akamuhe rikirikaniro kia ngai witu marani ngai arohocwo. I want you to cross over without carrying over of bitterness. Tutonye tu ina ngai na muya moko na iguru ngai witu akamatia mukaika ta ndu ari igathie na mweta roho agathaithika tu ni kirikaniro kia baba madiko maroiga thini wa ibuku na nimuje tikiriti uthome because of time kindly. Luke chapter 8 verse number 1 na goikinya atiri ihinda inyinyi riathira ati ni athiangaga akihunguraga matura ona mecie akahunjagia horo ria mwega wa uthamaki wa ngai akiuheanaga kuri andu uyo ni Jesu waimagaraga githia akiheanaga horo kuri andu ara mamuthikagiriria na tora twero haria ni miha tiri mathiaga ho mucio mucie Jesu abiriria injiri yake oro uguo agithiaga oro mucie na ni gukena ni tondu wa ngai wa compassion toni atumaga ona mutegothi kwa mundu mucie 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 uke tondu ria kunengera mundu mutu ndumune ya mutu tari uniform umune ya mutu tari irio which means ugeraga thina wake ukaunina ugatoro tonga gwake nyumba uguo niguo Jesu witu ekaga ati ni athire o mucie na tondu gwikana wega ni kurehe uthamaki mwega na wa gutura agithia akimaheaga muoyo na kuhujia uthamaki wa ngai. But there was a tragedy here, brothers and sisters. Hakero atiriri verse number 2 nao ari ikumi na eri mari hamwe nake ni kuri andu makoragwo me ordained from the pits of hell na mamuriro tu kwa ngomoro uguo magutangage na makumprimage down daho ya hatikanagira andu tacio thiini witu aya ni arutwo mamuritwo na makaihurio na roho na makaheo hoti wa kurangiriria tungauro na diamond ciothe na ni mathiaga na Jesu matiratiguo no Jesu nio wahunjagia akiheanaga uhoro makinya mucie makaruga manja Jesu aingira aheane uhoro aheana kiboreke uhoro wake arikia makoima makamuoya matiamuteithagia kuhunjia uhoro uyu mokite kuo na nidirake ni mono ni kuona ati nginya mundu ina thina akiruta ciringi 50 nigetha itangigura mutu na 50 yake ndio bilio to nio iwe daha na rutu acio 50 yake can create a life of difference in another person. Amatiga goja Jesu akihunjia to ni mamenya ni indo aratwara ti kune warane o hatiri mucara ona andu aja amwe aria moimitwo ni ngoma njuru na aria mahonetio mirimu yao aya nio Reverend Ben aroiga ati nginya manyuaga na makaria indo ciothe ngananie tukamagira irabu tukarehe kwa ngai na undu ucio karehe mbara nene tiga rĩu acio maroka guku Jesu ari nao nginya marutitwo ngoma njuru na ngoma njuru ikaga maundu mothe moru kwakora ni mundu umwe e wiki no hana regioni tioko ni mahu arutete maingi magithondeka cukuru ngima okorwo ni kuragana oragite andu aingi ukira military okorwo ni gutihia ngoro atihitie ukira hitira yani ungithii gutara mauru make ni mauru maingi muno na no moneke ta marahaga kanitha giko no Jesu ari na andu tacio because these people nio matumite Jesu witu agoka ndukanareke mundu agutwire cira angikorwo wenda gukwirire angikorwo gukwirire na thina nawe turia Jesu tariu ungithii haha office uthii urenda kuona Reverend Ben werwo ndari kuo na ekuo uthii undu ungika no witikirie ndari kuo twatirio kimena mundu wetwo Frank tondu akati bazu ndari kuo na vio mona nginya haria akiaria teke tu jarima ni ngukua eh ndari kuo ndugatirio gitangika oko ndari kuo ndari ki ndari kuo ona ni ni thomaga ni thia cukuru no ukore guku tugithoma ni turahikura cukuru guku ngai ni guteteithia twake na university cia nanja tuge na thukuru ya thioro chi guku ifundige horo wa ngai oro guku tukwaria na tu thuri aya ngai atuteithie iki goka guku guthoma ri na ndireka thioro chi ri jikarete haria ungore ri uje ate ka mwana ni arambira na thwa guturi ni ndi murutuo daisio ungithi gwa kwa mucie ndigutegia na kora ndiga kora ngeti ndiga tonya ndigithi kora mutumia wakwa ti mwathani aroikara nawe na murio witu nawe ni kuruta indo tukaria hamwe ni kuri andu mahana woguo matia separataga makahota kurutithia mwathani wira. But I'm telling you today ni hari na tumia marute tongo majuru na hari undu matumitwo meke ni getha ngai akareka marigiririo maona ma Jesu maga finish strong. Bwana Yesu asifiwe. Ato aja amwe ao aria moimitwo ni ngoma njuru na aria mahonetio mirimu yao umwe ni Mariamu uria wetagwo mumagidali na niwe uria woimirwo ni ndaimono mugwanja na aria angi ni a Joana mutumia wa Husa uria wari murori wa indo cia Herode na Susana
na ange aingi aria mamutungatagira na indo ciao amari partners no ndi mohoro indo cio wothe nyi mohoro wa mutumia uyu wetago muka wa husa jona muka wa husa murori wa indo cia herode let me surprise you ngeka study no hoi ni rakenirie muno tondu Jesu aciarwo herode ari kuo na ni toriga ni kikagiritie Jesu gai orage herode aturie Jesu ati gai afuzio kuya Jesu akamuhithe Misiri ginya Herode agakua ukarigwo gai aregete guthengia Herode niki tondu ari mundu mwaganu nigetha Jesu ature na thayu gai ni wa mufango ahana muthuri wi hayo itago Charles ugire tura na mathabu gai he mathabu ekite akamenya Herode ni daimono theri ino ni ngoma theri igukwirathana no kiria kuri ngoma ino ni ndogu akimenya ina indo ni kiria gai ekire oigire ati Herode ndakoragwo ambe athukume nigetha Herode akua indo ciake itigiro Joana atungatage Jesu nacio ati Joana uria wahusa murori wa indo cia Herode wira akare kuma Jesu thutha na muteithigi na indo ciake na kinya rira Jesu ariukire ucio ni wambire kumuona mbere Petro mekundu mehithite na nduri kairi ingi ngai no atume mundu rutaga indo ciake akamutunga muthenya wa kuriuka gwake do good and finish strong korani arogocio ati marutaga indo ciao mari partners ndiciragia uhoro wa compassion na gwika wega mwaneka ta rĩu reke hinjĩke kaũndũ kamwe tu ndakå hunjia ũndũ ũngĩ ndihunjagia mũno hunjagia tandũ a tv-inĩ ndagĩka ithatũ ngai akonekana by the way ndirĩ haha ndĩmũhũnie ũhoro ndĩ haha ndĩmũcumĩkie mandĩko moigaga atĩ gũkena nĩ amahũtagĩra ngamwĩra mwathiĩ gũkoroka ngarenga rũciũ moka mwetereire thiĩ na mbere mũgatũra mũkaga haha ona supo pera mwĩroragĩra nĩ gũtigĩria harĩa hega o rĩrĩa ngambugia arakua ĩkarengeka no ũgoka kuona rũciũ kũnda mũtigĩra gatagatĩ-inĩ nĩ mũkanjĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ndĩmũtige mũgĩkena tondũ gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ maya na ihenya nĩ ngwenda haha ngĩe na andũ 17 njĩke ngerekano ĩno njikare thĩ I love using illustrations nĩgetha thomero Genesis 47 ndina ndagĩka ithathatũ itigarĩte andũ maramenya nĩ andũ ndĩro ndire ngĩtana magĩte 17 people narũgame haha thutha kĩgongona-inĩ tumewafungulia madhabahu nĩgetha nake njoroge wa kibodi adorere Genesis 47 verse number 5 mahiga 17 na baya ndũrĩrĩ yahinga nĩguo kwĩragwo mũrango nĩ ũkahingwo ndũrĩrĩ icio nĩ ciakinya mũndũ ũmwe nĩ andarire ũrĩa wĩ mathabu ako sawa ndikwenda makĩria ona mũndũ ona ũmwe amefika na mũtikandare ho nĩ wega mamngeja kũrathime nĩngakũrũgamia haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thank you harĩ mũthuri ũmwe ngĩhumbũrĩrwo Genesis ndĩmuonie gwĩka wega nĩ kũrĩhaga na ndikũmũhunjire tu na maandĩko ngũmũhunjire na maũndũ marĩa me ground nĩgetha mũhote kũrĩte kĩhunjio gĩkĩ na ũrĩa Ngai ekaga mũthuri ũmwe warĩ mũthuri warĩ mũtongu arĩ na ng'ondu ta ici ng'ondu cigana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. And where in the mayor head, yeah? Don't care you. Ah, yeah. Would you wear a head here too? Very good. Mũthuri ũmwe na umake ngerekano ĩno mũno. Agĩkua agĩtiga mbũri 17. Akĩra ciana ciake ithatũ ngoi maici mũkagayana ũrĩa ngũmwĩra. Mũndũ ũrĩa mũkũrũ haha ndiĩ kũhũthĩra mũndũ ta ũũ. Nĩkehũthĩre mũndũ ta mũrata wakwa ũrĩa tũhunjĩirie first second service nuthu wĩtagwo Mofam. Ũkahaha Mofam. Tũgũkwamũra tũhunjagie nawe rware keto appreciate mũbamu ũyũ kahaha akĩra mũndũ ũrĩa mũkũrũ rũgamo hau brother thĩinĩ wa ngoi maici 17 ũgathiĩ na nuthu yacio oya nuthu yaku tara ehe ũtigathiĩ itahikĩte nuthu nĩ ũhikie nuthu woe ciakũhingia na ndũgathĩnje oya nuthu yacio Demon is the power of giving.
Tara. Nuthu. Ana mogo tara jikare thi. Kana mwana mwana gutara murugame ni jikare thi. Muhujie. Nisiarema. Nisiarema. Then mudu gwitwo nene ukahanguteithie. Nene joy rakade mwe hawo nokoni acha. Ngonie mathafu ma ngai. The power of giving. Nigetha wona weka wega uga finish strong. Toro kirio heya na ngai ndagucokeria. Oya ndugwe mwe hawo. Rei mare mo ario ake kugayana goima isi ukayathuria ri ha ukayathuria ri ha kuja ni tu na msichoke ngumurutithia wiro yo kwa muru kavugo ndamurirwo tondu mura muruga me na muruga be ukaiha iyu muri nene ukahana na buri yaku adoya mare mo ri kugayana buri tondu igite uri amukuru akuwe nuthu wa kere akuwe one third na wa gatatu akuwe one over six nuthu gisujige idato Lega sujige idha datu. Makigiri yamba na fumasyo 17 is a prime number. Dikika ikona goma ona dikika ikona ki. Toke mega ya. Lui makora mudhuri wale muge. Kusi yale moku rino. Makimokora makimera awa. Buatige iruwa ne awa aba wito. Goima isito gayane. Na neiregire koga eka. Ogo tuwe katia. Mudhuri yo ayore tuonewega wa gai. Akinyita goima yake. Na mudhuri yo dare wa famirino. Akinyita goima yake akiambata nayo akimera rekei ndimuhe nigetha igaike akimanekera goima emwe amanekera goima emwe cikihike 10 na cigana 10 na inyanya riu cihana oguo ri muthuri wetagwo mofam oya ciaku nuthu ni 10 na inyanya nuthu niki goima kenda koja oya ndurumetheri hatiri mwati ladies where okay sawa oya kenda mutare wega 1 2 3 4 5 6 7 8 9 hura weru nori mega kumia buratha tucemanie ruare oya kenda cigitigara cigana igitigara kenda muthuri wa kere buratha ukaha akimwira nawe thini wacio ciuma ho 18 nuthu yathie na your brother nawe woe gicunjigia ithatu one third ya 18 ni cigana ni ithathatu Nwe koi maila tatu haha. Duko ga muati we. 1 2 3 4 5 Heno motana di. Good. Agethi kuri ucio ngi. Wa muisho. Akimwira oe 1 over 6. Yesu jige idada toke kumina inyanya. Ikumina inyanya. Yesu jige idada. Yesu jige akeda. A ninth. Ya isio. Nesigana. Yesu jige akeda. Nesigana. Doka wae kumasi ya kuigiri. Hagetigara ke. Hagetigara goime emwe. Nene goime roto heire. Gaya ke mosha okeria. Goima. Shuma ikumina mogo waja. Okere remwe sya ika itini. Iga ike keda. Idadatu na igiri 17 hatigara emwe kirio kaneana ngaini ngaini agagucokeria nigetha uga finish strong riu munyaka wari haha goma ikarete thi mari kio guo makera na muthuru ni atuteithia ni tuikio kaundu magitinia gicemu kia ngundu yao makera gathuri thio kariithie no kariage kou riu nene ariage kundu ataciaritwo aracagirio kundu atagoranite Gweka wega ni gwatumuge na igai kundu taciaritwo. Aino kire na mugunda kundu ataciaritwo. Ndahoya ngai wega wothe mwaneka. Ugatuma mathabu magire na kiria gikenyu gitigathie. Mwathani ngai arogocwo. Jikira Genesis. Ndacha kwa nisi athira. Piu. Nigetha thome vasi ya Bible mutikoge ati aririe. Ndana hujia. Genesis 47. Verse number 5. Ndari kihano. Kwita reverend tuinoke tuke hwaini nake muthamaki wa misri akira joseph atire nake muthamaki wa misri firauni akira jusufu atiriri riu tondu thoguo na ario athoguo ni moka kuriwe bururi wa misri ni wao good koguo reke maikare goseni mwena uria mwega muno wa bururi yes angikorwo gatagatiini kao ni hari na andu ehoti matue matue akuriithagia mahio makwa joseph
Joseph ni acokire agitonya agitonya ithe Jakubu akimumenyithania na muthamaki na ke Jakubu akirathima muthamaki wa Misiri. Verse number 10. Jakubu akirathima muthamaki wa Misiri akimugira uhoro agicoka agithie. Mwathani Ngai torogocho. As I come to the conclusion of the word of today. Aria moyo rugano ra Jusufu. Ari beloved kana mwana wendetwo ni ithe Jakubu. Na ni undu warithe amwendete. Ario anyina mathie kuri ithia uhiu na nduru cia ithe. Jusufu gekanini ndigatigagwo mucie. Na gakanekero ruiga rwa irio. Gatwarire ario anyina kuri amarithagia. Na uria mathiaga na mbere na kuri ithia niguo maraihagiriria. Roru wa thira, yeki ya thira, igokari ya thira, ni mathiaga deeper, kushari hanene. So every day he was going further to reach them. Na todo, ni aruta kawira murito, ario anyina makiaga goro ya gatho. Makiaga goro ya gwekawega, the attitude of gratitude. Makiona kahega kakatura na mzae mosie. Niko kea uka nagairo mugunda witu tui ngudu. Tugithikuri idhia, nika koya mugunda wa fafa. Aikonekana nekeru igotina ihenyo huo. Tadini ala kedire muno. Tagithio huo no kaneo mugunda wa mzae. Na todo waho rosio. Magishirira kukane kauru. Makijita kathuri gaka. Kamu anagaka. Kare heiri yo mudhenyo osio. Magikanyita. Magatonya dhe ino wae kudikia wedhike we muoyo. Kuhiri mare ale hauri ale ya mae. Magikaiki yaho. Maika kamu anaka iri maine ya wedhike we muoyo. Gai ya kireka hako hatare mae. Gai ni yaka hoithia mae. Magiko drown. I call issues kana wagi kana adora kugia goro. No inenehe ego to overwhelmed. Gai ni akareka iri maria kurire ogaikio. Rega kore tare mae nige doga survive. Toto modu wa dewe na kio neki dagaku ya tatuiki tekira gaya mwiri ni ya gatuika. Daka natuwa wa madhara. Aiki ilima ine gaya kemonyi itirira. Ena kore ya zi. Matano nyita teri mamo shokie. Ehari ya zi kwezi iri ya boye yo. Iko meteoro huo. Ni arori ya igoro ilima. Ege siri ya hale adere tonika ina mire onimai brother. Daina magero de irima. Ege siri anda hale kia runo kio raguo. No gaida amo beteka ina mire wale irima. Amo beteka ina mire no ari hale onene ini. Kwa huwa dagi koro yo umye gaina ke ni arima udumaritu. Na gaina re zigi zigi. Ta imagine dagi koro yo huli yo kadumeta kwa Ishumaeli. Nimo ya Ishumaeli niya. Ishumaeli ale mwana wa Hagari. Ule ya waigate tuwane Sarai wa Ifurahemu. Todo Ifrahimu ni arena kaire tukehwana kira tone muka. Aona muka ga mwana kimuteithia msaada. Kimunege kaire tu kaunte yo. Nige thaka heka dukagiumia. Riria anyitire Sara akigata Ifrahimu. No, Sara akigata Hagari. Amwera athie Sara muthikiririe ngerekano eno. Sara anyitire mai na ando ihurie shufa agikinyia nuthu. Todo akinyia mai haha mego kinya haria. Juja mashoke wona ihuria ni magakinya Muranga riu endaga makinye thika matingicoka na matingikinya Muranga makwire hau nigetha boye ne kue ndikanagire mugunda wake kuwekire mai mangithirira keno akimurekira mai matari manini matigathirire ha choke na matari maingi ndagakinye destiny ni kuri andu mahano huo na no magweke ka wega kanini nigetha okorire weruini takwira ngai ni agathethura githima. Tahega kala ta gwa Ishmael. Gathie hale mathire. Mai mathira nyina agete shufa. She was frustrated. But I'm telling you this, you can be frustrated, but God is never frustrated. God can be disappointed, but he will never be desperate. Kai no arakare no gotire hedi akomatha. Kai ni agatuthura githima handu takigerereria. To mai ni mobetwo ni Ngai. Hari ateire shufa ya mai hakima kithima getago birira hairoi Ngai amonera githima ri manywa mai magithie magituika andu riu muthenya uyu Sara asiara Ithaka asiara Jakubu Jakubu asiara Jusufu na Yesiao so Sara mwanora madaga kwire weroini niwe wokire Jusufu ke irima nigetha akahonokie tondu kangiathikirwo mundu wari wa guikio handu niwe wahonokirie nyoboro iyo to Ngai no atume marware uikuhonia he kari tugathire handu ke house garo mwene nyumba kirwara akimera gwito ni kuri muna fi Samaria no ngithie gwake no uhone mangu na mani ndahoya Ngai akareka no wage ugikorwo we drop out
No ngai no akweke yundu. Ugathondeka solution ingituma ngiri kumira kindu cia andu marie hatari kindu regu naho. Nigetha mutuke harvest kuriyo na ngai akuhe harvest. Lishima irio ware wakuragwo ni social Sara, no ware wakuhonokia ciana cia Sara thiru Yusufu. Makimunyita, makimutwara Misiri. Yusufu athie Misiri na mathina maregerire ndigucokera haha. E kou mamwedia dakoeri ngimugunda wa ithe kana kaundu takau. Yusufu e Misiri aneneha na tondu ari wa kumaheaga irio rucio nijo ni mathire makihuta makiaga irio makirikana Yusufu no dariho magikinya hindi makihuta bururi mugima magituika bururi wothe no uthire Misiri makagire irio tondu Yusufu ra maheaga irio kuri athire no ku irio cingiuma mathi kwe Yusufu amahe irio mugunda uria matendaga Yusufu akoya nikio mamu ingatire Yusufu akimahe mugunda oro bururi wa Gosheni kinya ithe wakugaira Yusufu mugunda ni Yusufu ahire ithe mugunda na kira Jakubu uka ngumenyithanire na muthamaki na ni ngatuma urie no nyiwe mundu wanagwika uru ndukamukue muno ni ukamuhe mugunda ni ukamuhe wako nigetha umonie kwi Ngai murugamaga nake nginya muthenya wa kugerio mwathani arogocu ihoya riakwa no riri korwo ni tukuheo harvest thiini wa mwaka wa 2024 twirio kiria mundu ahandaga ni akagetha no ni no hoe Ngai atuike lenient atume tukagetha nginya kundu tutahandite mukaheo ngundu citari cianyu mukaheo magai matari manyu mukaheo thayu utari wanyu mukaheo riri utari wanyu Yusufu ndaikoro iyo ndarikia ni undu wa wega uria mekite makimuikia oka haha ameka wega ni hari ciugo Yusufu amerire ndikumuhe irio ci ciothe nginya mungirire Benjamin oka ri ngamuhe rwiga rwirugima tugithi kurugia mwaka if you know something that is broken I can you mudu wina thina nginya wa ngoro mudu wina thina wa kimuci mudu turetio ngoro nginya wiri ni kuria rutaga I can you mudu wi hofatarite Ngai muno utuku wa muthi thie uke nake tondu no twage kuheo irio ci ciothe tungitiga Benjamin na thutha thie imuke nao ni gungururia nginya akwa othe nginya othe gungururia ari othe megwa kwa njuke nao nigetha ndigatige Benjamin na thutha nigetha thie nake ndukanatige mundu na thutha nigetha cigane ukana othe irio cia thira kururia ni agoka na uhuru ni agoka ukwatu na duothe umarehe Ngai ni turuge mwaka uyu twi hamwe na Ngai gweka wega gutikora ni gutukia Ngai na wona weka mundu wega umutinagiria gicunje kia moyo waku tusimame mbele za Bwana Kabla nipatie praise team and as we prepare to give na dear Reverend Haha atuhe the final blessing kwenda ukwira ndu uyu wa gukumiriria ni kuri kamugeka kaigagwo handu nja wa nyumba kandikitwo welcome kamugeka ta karia ke haria na niko keraga mundu karibu nyumbani no mugeka wa nyumba wa thiini uko wihika to andu aragia no gaka ke haja kera mundu welcome agendi moka muci ucio niko marangaga gakara mera welcome uyo taragiria mundu ukaruta iratu ukauhe gitiyo na tondu thini hana uguo mundu wothe mwana welcome utongaini no thamakini wa Ngai Ngai akareka magatiga iratu barabara gutiri mundu wi hao gaturio ni kuga welcome na gwikana wega migeka yanyu ndikarangwo ona eja wa nyumba sometimes preservation is painful mheshimiwa preservation ni ko edit toke dia cd farafara utekumenya o asi wenda giria cd ni makurehera kura gwikaranitia na mundu ngiwekaga maundu ta macio preservation is painful but love the process you might be in the oven but remember God is still in the kitchen cooking on you and when you are done he is going to throw you out and tell you well done good and faithful servant you are faithful receive the promise and the reward okay bibara fara ado mare to campaign ni mweka campaign ni na bukedi ido sianyu ameda afani chana ada manaria give everybody mweki lipa usianyu na uko farafara hari undu mwikaga ni oni ngumutiga nayo manyitaga kiratathi kihana mugeka makandika carboni
na marito amayo na kiria medagia migunda na thimu na spare na juri cia mitwe makahariria ciothe no matano ya kiratathi giki makiambe haria farafara mabaga guturikangia marima gigathecwo na marima gigaturikangio na marima ni undu wa ki undu wa mbere gitikahuro ni ruhuho kiunago rugere gatagati ni tarige cuki number 2 gitigati ni oni ndurika gituike mugeka Lili ya kuwa na maudu marago tolika kia mutu urele ini. Duka make. Mugeka wanyo badore marima. Otoro wako uraka guo. No kila tathi kiuke marima. Yetoro waki iliera iguru. Marima mareo rato rikio. Numa katumi otoke uplifted. And because of that. You will be preserved. Na storms of life shioka. Makobe mamoto urele moka. Matiga koroda. Marima marea wagere ire. Marea mazo le kilo dine waku. Lera nere kahetoka. Redimu enori oki. Your heart. Is God's temple. Your heart is the crowd of God. Sometimes your heartbreak is a crowd breaking. Heartbreaking becomes crowd breaking. Nigetha ngai akemwako tondu crowd breaking niko hariria kiya. Ngai ni aramuhariria na rucio ni mugatuka kiria baba witu endaga tugatuika. Give us a song and worship. Jaora isokirere nerera nogia. Zaura meri wasyade ne mori tohere Mori kera makinya mako narenya meoderi Noke kona orupere dakoyo kaida Zaura ishokirere Nerera nogia Jaura Meri wasyade Nemori toere Urikira makinya makwa Narenya neoderi Nogikona Urubere Yako hoyo kaida Keta ikona wega Namwe hoko wako miega diru Nina mole rakoro eno Noke kona orupere Tako oyo kaida Taora, taora Isho kirele Nere randogia Shane, the body to it, Marekera, Makina, Makwa, Narena, Neoderi, Lokikora, Urubere, Yako, Yokaida. Amen. Tuako hoya, na utuwa kasia kunyike, awamudhiku, irikiriteza, onasia mushiari. We utaturuwagira bara na ishoki na itharaita ria kugwatio. Tondu koroni ria kugwatio mwene rio no arigire bara ya rura. Na tutuike akumerio gatagati-ini ka uru. No muti waku wa bara ti wa kuhoya. Turuwagira tugatorania. Ria maragira maundu maritu the business community. Ni tondu wa maundu nginya ma dola. Ni ugatuma muthamaki guturikangio kwao kukama preserve muthenya wa kihuganio kinene. Wanyitire Musa ukimuhangira gatagati-ini ka ihiga. Kimwira Musa ndakuhitha gatagati ka mwatuka wa ihiga. Nigetha ngerere thutha waku ngigwetaga ritwa riaku. Na hindi iyo wakiririria wega wakwa ni uri wonaga. Sometimes being between a rock and a hard place is a place of experience. It is a place of ecstasy. It is a place where we see God's manifestation. Aria meha maragira between a rock and a hard place. Ndakuhoya in that praise may they see and behold their God. In the land of the living. In the name of Jesus. Neke to preserve niwe. To teithie gweka wega. Ni tondu ihuria Ngai nitire ria huna. Ihuria Ngai nitire miscarriage. Nirega kinya muthenya wa kuohoka. And these people are going to become what you ordained them to become. Because they have the fingerprint of God. Their letter must be delivered. In Jesus' name we pray. If you are there and you are not born again. Kama uko hapo. Na ujakata kauli ya kumfanya Kristo. Kuwa Bwana wa maisha yako tuketi chini.
Kama uko hapo, just take a step of courage and come to the altar. Tuge tekire tu kumiririo na shugo. Thondeka ngwataniro ira itagwo yama hatari na itheru. Njoo kwake Yesu. Nawe ukombolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto. Ukitaka kuona ngambo ya pili ya mwaka wa 2024, njoo kwake Yesu. Njoo kwake Yesu. Uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto. Ukitaka kuona ngambo ya pili, njoo kwake Yesu. Uokolewe. Njoo kwake Yesu. Uokolewe.